na rwetagwo Jalu Feta saini ya jarana city body yes mwendete ri no hara ni kwazaga rwimbo-ini ruu ri no amwiraga tikira itekwenda ni thiriti yaku na mwanake wa guciarire kana. Oh yes and that's the danger. Yes, yeah, when it comes to marrying and urahika ni itura riu na amuri urahikia nake ni agite kana na mundu ri itura riu ona mugithi ukiguaga nginya andu makiuga kare nako ni kahandire ithe biu ukaigua magira na atiriri ndirona nginya maguru hari akena ithe ndona matagukanite ta maithe ona guikia karaikia maguru ta ithe gagithie na kuhiuha karahiuha ta ithe ndio no muingiti muingirie agicoka kwanza akorwo ati ndakoragwo kuraihu exactly ni mundu wa area yo ni muraikara mukionanaga. There are things I would do. No, you cannot be that. Negwira ngoro yakwa rega ukorwo we selfish uguo rega bana athi ndwiki ati nima one muikira ndirenda ena kana. Yes. Kana gaka gaciaritwo ni mundu wa itura o riu thirukuona. Yes. Na mundu ucio itura riu ndari kundu athiete ari o kou ingigwa na thamire Canada hindi ndu rungi oyu eko eko no mero ni moi ni magikoragwo rikiona no kondu ni akimuhikitie ona kana ndamuhikirie no kana mageire andu magikorwo moi ng'ani mwana wa ng'ani no wang'ania ukigwa kana gaku akirwo atiriri no hiu eto ria thogua hiuhaga gatumwo Alejandro uria moi kunyenya. I'm telling you. Kwanza especially setting yana kure gicagire. Ko gicagi. Setting no ko ni mundu ni ukaga ona ungimenya oguo ri. Tata wanyu agioka to tata wanyu kana your sister. Kana aria me ku aria kana tata kana whoever. Uramenya mwana ucio. Oka no ka gwicerithia ri na githa akora mwana ucio. Ukaiguera nyina atiriri. Na wewe hau. O ni araiha ta ithe. Na ithe ni umuwi na mwena tungi no aracagura kau kau ni kwa aracagura. Yes. Auge ati ni kana ihutangi ta ithe o kunange na kurage ngoro ti undu ungi by the way. Yeah, it becomes very difficult by the way ugacoka ruriga tuikaga ati uri oku na riu ni wakira mwana uyu kana ni wakira mutumia ndukanenda kuigua horo wao na ithe no rio na mundu cio muciarire mwana ucio mutumia akwira ni sawa atire thina niona ndukona tukeraniria nake there is no problem. Yes wacho ukaumira kiria ukaumira broti yes wakora mundu ucio neragurire viruda na nduri waruta ku na uria viruda ege mutumia aku haria thiaga kawira ri oracio ni ukokoritoera wi ama ni ugukuria ona ugikiraga we arumaini ukaugaga ati mundu mwana ti mundu uria uciarite mwana ni bata ni kumurera ri ni haria ni ugukira ukaigua aria maugaga uguo nera matararera ciene acio ni maugaga uguo no mundu gituika fine there's no problem gugituika atiriri mwana uyu ri ithe ri akona guku aciaritwo ni mahikite na guku ndugwitagwo Nyahururu so boiga akigia mwana magicoka magitigana na hihi arutaga wira na ku agioka ukimurehe agioka na guku anyu agicoka itura-ini nawe ukiona mundu uyu ri ngoro yaku na yake ni ireka atia ni iraiguana yes we haritohaga na kari nene hokere we ngukuringa reke nguteithie ngwira thie gwi thogu kacoka gagitwike ati ni twana tatu gokaga tuika kahandi ko mucii gatiguaga ni kaneneha gegekira 7 na 8 kaganutaki ni kira uiguaga ati gwathio handu ko kwina igwa ciirwo ka kwi matunda mairwo keho kau no nginya kigia kwiko ukihau na kuruta barubu na ithe ari o kou acoka iguaga ithe mwacomoka mburoti tondu ukimui acomoka mburoti we ukinyua kurumu we aranyua mucuba ni na white cup ni ukumwira muthuri reke nguteithie ngwire ucio mwana ucio wana ucio wina guo tige either ni tuharuruke kana twambate twi hamwe
Akoe. Akoinwe. Ndi akoinwe. Tondu urarera mwana aciarite. Exactly. Yes. Itora ne hare horo cio ni horo muritu no kurio wina ngoro itoine ya muthemba gani. Ati wahikia mutumia ena kana muiritu ena kana kamwe. Yes. No amenya hihi ni ari na kana ne gwe kundu kungi ahikite. True. Na no kuitura. Itora riu ko. Na mundu cio mucemanagia nake broti hwaini. Eni. Kana ko ni arega tuka ku shopping center. Ona toga tuka. Ndwe no kumuhikia kimuhikitie na ku aria mahikagio ndi duka matioraga. Koguo ti duka. Kawira arutaga ringi ni murimi. Oma. Sawa koraga ati mundu ucio by the way ri. Tumaundu twake ri ona agithie taru tugo ko ni tothoni mwetwo ri kana othoni ri ndwe no eguka ndwe no ukoro gutono itura ukona mundu ucio uri nyokoete uri atherete wakiro ona kari kare aratwarithia wakiro koria na we woka kuma guru mukila matatu mura contribute mundu igana ni ukumwitha hau thutha yuko waitangi mwoka ha muthuri either tuthie twambata twe ithueri either turambata turi eri kana tuikare haha ugu whatever you do with that information is up to you ti ihenya riu wina ri ukamunyita sati igoti ukamura guthera kwa muthemba uti kwega kamenya ni urarererwo ciana we it's difficult oiru alo makoragwo na guo ri ti hondo na oiru Tiro na oiru koragwo ngotondo icio ni oiru uri kutareke ngoria atiriri ni oiru kiundu kiu gia gukiraga ukionaga atiriri tareke ngoria uraiga ni oiru wa muthemba gani weta njira atiriri we wi guku no anyita ndari na muhiki ucio wetagwo ringi nyina wa mburu ni twageire kana nake we ugicoka ukona ni mundu mwega ngimuhikia ukimuhikia na ngoragwo ro guku uraiga ni oiru uriku this reality ngoro-ini ya mundu magwitikira oguo ni reality na nikiona kuremaga nikionaga atiri taru no nyume haha uigwa mutumia ora wahikia ri ahikite Murang'a na ni ari kana wanyita hau atikona bare yo nene tondu rikiona itho wa mwana ucio we ona ndumuyu utakimui ona kana ona kono ni mundu wikaine ni kuigwa wiguaga no riu uyu uraigwa atiriri ni arapplyire gite gia civil arenda gukurondera iguru riaku ni applyite na coke ringi no igwe ni ona wira ucio na mwana ore cerete ni urarega mwana ore ego akuongerera no maundu maremaga hau ni ukwira ngoro atiriri wendo ucio urenda ri uguo urenda ri atihega wethio hau onawe ugie kana nake weterere mundu wa kuma kiria na kou ri muru kou kuraiwa muikia thia amuikia getha mwacemania na mundu uria ri mukonanagia atiriri ciana citu niwe cihana atia akauga mundu ucio ndakiguire ni ahikie na riu ndaigua ikarite wega muno ahikio ni gitoka kinene muno kia ndia ucio akiri munyaka by the way mugerana ucio munyaka no ti mwacemania ugakoragwo we uranyua Allsops ni ituraga na guku uguo na guku icagi we uraringa Allsops mucuba uria ukoragwo wiga no muraihu taki ithi tiguo nake haria aranyua kindu smooth gitagwo white cup smooth ni warameria na acoka ukona ayo ikiari thogu ni ukumwira ereke nguteithie ngwire we uri nyuaga nja ya tauni tutigaikarania nawe kirabu uri nyuaga nja ya tauni tondu wape menya ithuĩ ni ithuĩ enyeji na ithuĩ si tunakufanyia kazi bwana we uko hapa tu unajibamba na watoto wako hata ujuangi walikula nini mtoto wako ni mimi nalea we ngekuletia hudhu muthuri acoka gacina nyama Olego ya cross the table Roma muthuri ndoka toma nyama okamwera ndikuruma kunda gora nyama ndwarira muruguo okendana na nyina utamenyaga mwana ni wakwa okamwera ucio ndiremurehe rucini ndiremurehe gwaku kiroko gwika nake riri agachoma guku na njohi cia goro na njohi ko tamenyanĩire ngauti ya Nairobi setting ndio ni kwereja tondu mundu wakira mona ni muragiana na ngikoro ti muci wakite ri oko muraikaraga umoja ni ukumura nduthamire Githurai Nairobi ona ni jamuro kumenya itha wa mwana nu no okorwo ni celeb okorwo ni maceleb ndu ni maumburanaga okorwo ni kamundu karia getagwo uria etagwo atia mwanake uyu uriku uyu wetagwo uria wetagwo anga Fred agau uyu Fred etagwo Frederick uyu
magite mwana no ria na Jackie Marimbe Fred Omondi no Omondi ogethi gwetha Jackie Marimbe ri no ri ukambia kurwania ni itumbe kana Fred Omondi no ruwa yangi tuhikagia guku ri amuthoni ri agia mwana ndukana menya ithe ona ukimuria ithe akwiraga we thina waku ni ithe kana ni urenda kana ni ithe wa mwana na story cia gakwira ndukana njurie ri exactly yes no gakira no ri kuria gicagi ri gicagi ona ngega gukwira ndukithiururuka ona ukiui gicagi ri setup ya gicagi kwagwo njuru piu tondu na mutumia akimira uguo bara no arono mwiretu akimira uguo bara no arono uria mathie nake no areka atia no arono koguo riu angicoka atuike ati ni arahikite na acoke atuike ni agia mwana na ni ateo ucoke utuike ati arahikio no mundu witura riu no we aramuhikia andu acio agicagi me wana muingi muno no rikoraga ni mararia mukaigua mera na atiriri ongeringithania ciana iria aracia ciana ici igiri cia muico aciarite na mundu wa muhikirie ri na kare agite na Kimani ri kare ga Kimani ni kahakaha ona ni kone ka atage gathaka ni kone ka ataka githakara ici ingi ni nduma theri na irario na tena tondu ukikoretwo ro kou ri ona we ni ui okiui yes okiui ona onge makompeaga yes ukore ciaku na cia uria ukore ni ukona kara kora ni kahakaha yes ici ciaku ni ndinde ko tinyitaga maundu na ruo kumwira okire agatahe mai nano ni mariugaga wa muherithia andu no marauga ona ni kuigua mundu akwira yes otakinengera mwana ithe andu akumurutithia wira githemba kiu atithia mwana wira ta mundu mugima warutithia wira mwana ni tondu ti waku agugize it's very difficult na ni wikicagi ni ukorwo ukimenyeka ng'ania athiaga nao ng'ania makoragwo nao ona atahikitwo na iritu aya riu marakorwo mauma thukuru makimenyekaga ina guku icagi-ini is very hard by the time ikorwo mwiritu okite na guku it's very hard na guku icagi-ini mwiritu gutuika ati ona ni ohanda na ni agia mwana gutekumenyeka nu ni itura ni hinya kumenyekaga no akorwo ni kuma umite na guku akainuka ohete nda iguaga araciarire mutangathi hindi ni kuria kiria kwanyuica mara amenye ni heguthuka ndamakora haria kiria annex na ngiuga uyu gathi athaka uguo riu ni ria mumemerekia arokira aramuhira igua aracoka tauni turamuigua gwa kameme riu acoka gaika tondu kairitu kega gagaciarwo kana ukaigua rumera na atiriri agatiri ati ona ki kana ki mahana-ini o mahana-ine biu mahananire biu kana ugicoka riu gatuike kairitu kau ni kahika kahikio kuu itura riu aikio ni David Mambo yes eno thoni by the way Saturday no iroka aikio ni David Mambo tuike ni kona hena kana hau riu guti mundu utarimenyaga tondu riu nwamenya kairitu gagikara kou ri ringi ni ndakigia kana ndagaikiria moko ona ngari yoka kou ri Mambo ni arihuragirwo ndona ni mwarite ngani ni mwaritie guku ndwakira kia ngima guku ategutigira mwana kindu Rojo no ukurituire muno. Ocio ndio ndogekurituira muno. As a man. Yes. No kurituire ubitwo na riuba ririku. Ati undu ucio ndugukuingira ngoro. Tiwe mwana mutumia ena mwana na waiganira uguo. Na kuure nona na guku. Ati utuike ati ahikite na guku Kiambu. Ahikite Nyeri. Ahikite Murang'a. Yes. Wanyita. Akigia kana twana. Akigia kana twana agicoka gicagi. No kione mwega. Yes. That one is easier. How na go he hauthu. How na go he hauthu. No kugati ati ko. Ndakira uko na mwana ubaithe uguo ginya mihango era kena ni agathuki mundu. Mihango na murimo uria. Akora gucanura njuiri. Ukamenya uyu uyu ni gathuki biu na ni wa murimo uria ni wa haria mugicamanagia yes ni wa mugicamanagia na ni maundu magicagio ko ni mathiko oko ni igongona rikuo mwinake ku mona muria muhiriga umwe ona to uguo urakora ati we niwe wacagurwa cia mani we na wacagurwa secretary to ni uri mwandiko mwega Samani waku ni uciarite mwana waku wa mbere Samani aciarite mwana waku wa mbere
ndikwenda ite icio ecikare egũkũrema ũcio nĩ ũroke kũritũhĩra mũno toka ũtuĩke rĩngĩ ona mũraingĩrania matatũ nake atĩ muoka thĩka o mũndũ na mĩhang'o yake warũgama harĩa hanyu barabara nake kuairwo na hau mbere oka waingĩra wakora gĩtĩ ona kĩrĩa gĩtigarĩte mũriganie gĩtĩ kĩrĩa gĩtigarĩte mũkũrigania nake wathiĩ ũkĩmwĩra na ũmenyana nĩwe ũrarĩha mbũkũ ĩno wathiĩ ũkĩmũrumaga mũritũ mũno ũkũritũhĩra okorwo ti ũguo mũtumia ũcio mũthame mume kũu gĩcagi rĩu mũgĩthiĩ taũni ĩngĩ ĩni nona mwathiĩ taũni ĩngĩ nĩ ũramenya mwana ũcio no wang'ani ũrĩikaraga ũkĩmũroraga maũthĩ kana kũngĩtuĩka mũtumia ũyũ nĩakwĩra nĩakwamba gũkinya mũciĩ hanini kwao na nĩ ũramenya kuma kwao na kwa mũndũ ũcio nĩ mĩgũnda ĩna hota kũigua nĩkuo arambĩte gũkerora nĩambĩte kũrũgama hau na agoka na mĩtungo akwĩra ona ndĩrarũgamĩra hau tondũ rĩu rĩ Kĩmani rĩ kamũria Kĩmani ũrĩkũ ũyũ ithe wa Njogu na Njogu nĩ mwana waku Njogu nĩ mwana wakwa mbere ũyũ ithe wa Njogu ũkamũria ũkaigua kĩnyamũ haha mbembe icio ũronire ndoka nacio mĩtungo rĩ mĩtungo ĩyo nĩwe ũranjĩtĩire ũkamenya nĩ muonanire ndehere Kĩmani nĩ muonanire mwaririe atĩ aingĩ athiĩte Saturday aroka Sunday ũkarigwo atĩ karaire kwao we no amwĩre ndũkanenda kũigua mena communication nake akwĩra rĩu akĩrĩ nyina ũnyonire ngĩhĩtũka hau anjĩta nĩ nyina nona tũtiakĩhĩtanire twahĩtania na Kĩmani nĩ tũtiahĩtanirie na nyina anjĩra nguĩre Njogu ndũma andengera tũtũma nguĩre na tũbebe na karenge gaka rĩu ndarigwo rĩngĩ kĩagire gũka na ingĩ ũndũ na ingĩ optire gũcitiga kana gũcite bara ũgũcio ciothe ũcikũrũkia rũĩ ũgacita rũĩ